It is going to be very powerful. Yes. Na kwe maundu megukinya muthia utuku omuthi. Niguo. Ni tondu ni kuri ngai matwini. Amen. Na ni atumanite utuku omuthi. Hallelujah. So be ready to hear the word of God. Oh yes. Be ready to have your life changed today. In Jesus name. Deni ware twaria Jesu. Hallelujah. So againi mwihokeku na ni atwendete muno andu metekire gucia na gwitana ni ndiracia hakwa hako ni gucia ndiracia ugorauga riu akikowe ni racia ri ni ireke ihoe yes nigetha tukoro tukienjiriria kuigwa kiugo kia ngai moja kwa moja amen mwathani mwega na mutugi na muigwa thahari twaria kurironeneha Jehova uroteyo ni tondu wa wihokeku waku Nethegi muno ni tondu mahinda mangi ni watukinyithiria muthamaki na wetikira tuke tuigwe kiugo giaku ni wega ni tondu ni uhaririirie tuigwe kiugo giaku na njira nene muthamaki uri uturaga muoyo roho waku mutheru igiikaro-ini giki tha ciaku nyingi cigiikaro-ini giki ni tondu ni urathi gwika maundu ma magegania na manene mwathani mwega ni tugugiguthaitha ati witikire guitiriria ndungata yaku maguta nigetha yarie o uria wendete muthamaki areke tutuike agukurwo tutuike agucenjia maundu matu matuike makugaruruka utuku wa muthe tukiigua kiugo giaku teithia ngoro citu kuhinguka na kuri we nigetha tuigue uria wendete ni twagutia muno na twagucokeria ngatho na ni thiini wari tuitheruria Jesu twahoya ona twacokeria Amen. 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 Hallelujah. Hey. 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 Nigetha tuigwe kiugo kia ngai. This is a very sensitive topic. Very sensitive. Very very sensitive. Na nijui adu ringi ni maundu ta maya ni ngi mundu ni iguaga atari na openness ya gukorwa kienda kumaria. But I know that tonight roho mutheru ni guthamaka giikaro-ini giki. Yes. Na kwi maundu megukorwo magicenjia. Maingi muno. Ni tondu ona maandiko-ini kwi maundu tuthomaga ukona maundu marehirwo ni undu wa maundu ma sex. Ukigia baro na kuri arume magimarithirio iture gima. Niguo. Ni undu wa kunyita mwiretu anyitetwo nema kunyita mwiretu kia hinya yes yes so there are so many things maundu maria mathiaga na mbere ririo ndu tocio wekika na ni nguhoya ati ngai ni gututeithia muno uthuku omuthi yes tuhote ku understand yes na tuhote kuerewa yes uria roho mutheru angienda gutwariria amen ni ndu atha ciake yes karibu sana mchungaji thank you very much yes na gwitaga kimuno ndona ni akinya nigetha akoro emwena wa gutukirira maandiko Turada kwari uhoro wa stubborn spirits iria ciukaga through sex. Yeah. Na ndauga mwitikire twaria maundu maria tukwaria aho muthi nigetha tutaithike pastor. Oh, yes. Na kiugo kia ngai kiugaga atiriri na ni Daudi waugire. Yeah. Ati mwathani ndoka kuri we nyumbira ngorwe ngitari na giko. Thini wakwa ikira roho mweru. Na nieraga ngai atiriri mahitia makone maingi tondu ni nginya muthenya uria ndaciaragwo ri ndaciarirwo o mehiaini. Oh, yes. I don't know kana muciari wake wakinyite point ya kumumburira uhoro wa ama akamwira Daudi kuria waumire ni arera ngai atiriri ni guciaro gwako ndaciari o kuma mehiaini ni kuria ndu thina wao ndu na mbiriria thaici asa thina wao wabiririe o muthenya uria maingagira nda ya mami wao oya tondu kiugo kia ngai kiuga thina if kuria Jeremiah chapter number 1 yes. ate ona utobikite nda ya mami wanyu ni ndakuwi yeah. kogwo maisha ma mundu matiabagia aciarwo mabagiriria agitonya nda ya nyina that day niguo maisha ma mundu pastor mabagiriria gukuthi Yeah. Na hena ndu ndagwetete hana ni ngwenda gucokera ndu ucio na ndiragucokera ni getho tutaithie kugia na foundation oh, yeah. taru gutuikaraga na we nyumba ino ri tuge ru turi anake na iritu tutikihikanitie tuge tutihikanitie tungiikara na we nyumba ino miakire yothe tungiikara gutari sex where we mo dada de mo dugu gutari sex ni rona ta kungituika ni tuhikanitie asa tutigitwiga tuhikanitie yeah. ona munge komoneri umwe na mundu mukome miaka 5 mutigitwa muthuri na mutumia aiko mutionanaga nake no muthenya uria mundu aka have sex na mundu hau ni kwambaya gutwika hena kihiko yeah. ona kungiaga mwana ni gutwikaga andu acio ni mahikanitie yeah. tondu ni kuri covenant nene muno yokanaga na andu gukomania ni hari andu ringi moyaga kaundu kauge kaundu kanini andu makona tario tu maundu mwahitukiri uguo nigetha ngoma hote ku destroy destiny ya mundu maita maingi mau ni maundu maria mekikagira mundu exactly
nikio Jesu dagia cerio ni mutumia orowothe maceragia mutumia uri utonanite na ndu na rume gukuthi ucio ona gutwikaga ginya matuini ni kuri kundu kuigitwo kuria moyo ini kuria tugaikara ri he ando specifically hakaikaro ni andu ria maumire gukuthi mataumire monanite na ndu kimwiri ndie ka ni uyuguo ati undu ucio ri ni kwa guide uri ukorogwo unyititwo ni munene muno na undu ucio niguo uhuthagirwo ni ngai go create kana ku bado agigukuthi nego. So through sex adone mashiara guo na adone mongerere kaga gukuthi nego kogwo ne kuga sex ni irehaga muoyo na sex no irehege kuo ne tumite destiny ya do igimo no sinyitwo uguo pastor jenda ya mudo ni very important eketwabiriri na kugo mwana arekia guciarwo oka gukuthi matia baga kurora kana na maitho kana na maguru kana na moko kana dari mabaga kurora aciarwo e mudru mei kana e mudu wa muka kuringana ore gukiragwo nigetha muciari angiuria kiuriuria tiriri waheo gatui akero wa heo kairetu kana wa heo kahi tondu rifle ya mudu e define nagwo kana otuikite mudrume kana otuikite mudu waja kuhitukira kiga kiu giathiri ngai aheaga mudu ungiciarwo tari kindu kiu ndungimenya kana ugwitwa tia kogwo wetagwo wetagwo ni tondu wa sex organ yeri okuwite. Nego. Nikiotoka very sensitive. Ndatuiria tukwaria han very sensitive. Pastor maritwa maku magwitwa Pastor Winnie kana Winfred Jerry. Witagwo Jerry tondu nduri kamau. Ungiaciarirwo wi kamau ungitagwo kamau. Nego. Kogwo kigagia thiri nigikuwete ritwa ria mundu. Nigikuwete jenda ya mundu na nigikoga gikuwete identity ya mundu. We niki no arugamire mwena uriku. Nego. Kogwo tikega gya kuhuthiririo gikihuthirwo ni ngoma. Nego. Tondu ni weapon iria ingihuthika ku destroy na kunina maisha ma mundu. Na nikio maita maingi andu aria matari makinya point ya gwikora maundu ni maturenda kwaria uhoro wamo. Maita maingi ona ni makoragwo makiona rucirwo na njirengi. No kuri andu kuma aria mabiriria kuonanira na andu angi maisha ini mao. Destiny si andu naituikaga arrested raithi muno. No kiambia gute focus, no kiambia gukorwo maundu maku matiratengera na maundu maku ni macokaga na thutha tondu kiundu giki ni gicokagia thi na thutha ni ngwenda twikirirwo riri pastor First Corinthians chapter number 6 verse 18 yatothome hau First Corinthians chapter number 6 tothome verse 18 njugu ya tiriri hede ya Adam na mutumia wake mehirie mari kia kumenya mejaga. Biblia yugaga ngai okire akigitiga kirumi a very stubborn spirit egiaga andu thini wathi akiuga ni tondu woguo mutumia eka dikuruma ajwire dikuruma anyondo ciake dikuruma maguru kana moko ngai akiuga thini wa mutumia kuheo mwana ha guciara ti ha gukuwa ihu ha mwana agaciarirwo kigaine kya mutumia mwana aciarwo ngai agikira ruo hau. Nego, it is. Kogwo thini wa maundu maria makoma kuwete kirumi kia ngai kiga kia mundu tumia gya guciara nigikoragwo gikimwe gikuwete that pain na detabra akawe muhonoku kana nduthomaga kanitha kana ni wathomaga okiuma ungikuwa ihu we mutumia muthenya wa guciara ndungithekia andu ni gugakona karuo kau na gatumaga mutumia hote guciakuringana uria magikiugaga ni birth pains. None gay waugire thini of kuria Genesis chapter number 3 from verse number 11 to verse number 16 akiugane tondu wa mutumia kunyitanira na nyoka mahitania na mundu mahitania na ngai ngai akiruma mutumia iciariro ini riake ate kuhitukira kiga giake ri nigugukorwo na ruo runene muno mutumia ndari one mutu agiciara uthi ati umu kalithani weku mararia thina ukagira hau pastor nona kio kio ndugiki ri nikio rumio the matengeranagia nakio na ngai ni tigirite muno mundurume wa kuruga ruga umaga hahagathi haria kauma hahagathi haria ngai amwitigirite piu ngai ni onmenyaga destiny cia rumingi na na maisha mao ni makaga kurikiriro ria afangite tondu the moment mundu ekora uhusiano ini wa mbere wa kere wa gatatu wa ikumi wa 20 mundu ucio destiny yake ni yuraga na no athaithire ngai muno nigetha kahota kwitigithurana kuri andu aya tondu eri mona na matuika kindu kimwe
So twina ndu meke ndu kimwe na ndu twedi twina ndu meke ndu kimwe na ndu thate age nginya matio ine na baiga na athia na twina ana wa dada mahana the same maisha maketi mundu mwe moya ine nake na rimwe ri tutiemenyagai tukikiingira tukigitonya tukiuma na riu ni turenda gucetwo theini wa muturire no ni kuri na stable spirit ikoretwo ihinyiririe andu ati o uria marenda gutungatira ngai ri niguo morite kwa ngai muno. It's true. So mwete kira tuwalienda toisiye to hote kutaithika na tu hote kumokania. Oh, yes. Tu abatu wanyita atereri mwoto wa siyaruori hauni hoharora guo tumenye weyowe mwoto ni igere amenye hauni hohaige tokeru mine gai tikedu watekia uguo nikidu kia kena muno no hauno menyage hauni hohaige tokeru mi nikyo ukuraga arumi ya ige mati hota kweji control todo odosho fataraga self. Ti odo wa thirikari, ti odo wa kanitha yanyu, ufataraga self control. We mwene wewe ika. Hatare mundu ungirokera hau, ugie na kindu gitagwo self control. Ungiru self control pastor, ginya bia siaku, destiny yaku dikona control rigi. Nego. Tugugithoma. Ongo ni wekirwo tathoma hau. 1 Corinthians 6 verse number 18. Yeni. Uragira iwaganu. Mweki atia. Uragira iwaganu. Muragire. Ee. Rihia rike oryo the riria mundu angika ritinyitanite na mwiri wake. Rihia riria ringi riothe mundu angika ritinyitanite na mwiri wake. Ritinyitanite pastor. Mundu na ngiringa mundu urage. Rihia riu ritikore nyitanite na mwiri. Ndathiana maiti yagite biaga nayo. Biblia roga uragira imke. Thomoringi. Uragira iwaganu. Ee, waganu. Riria rihia riria oriothe riria mundu angika ee ritinyitanite na mwiri wake ritikore nyitaine na mwiri wake no uria uhuraga umaraya mundu uria uhuraga umaraya ni ahitageria mwiri wake mwene kindu kiria ahitageria ni mwiri wake mwene ni moko mathukumaga pastor we wathi kuruta wero rutana moko kana moko ni moko mathukumaga ni moko madikaga ni moko moyaga ni moko moyaga mombararagi oguo maisha ma mundu mathia na beri tondu wa moko. It is true. Hey. Maita maria mundu ehagia rukuringana uguo Biblia ruga atiriri. Muragire waganu oro wothe. Tondu mehia maria mangi motha mundu angika ri ni makoragwo meja wa mwiri wake. No mundu uria uhuraga umaraya ahetageria mwiri wake. Na twina andu ingi muno marabatara nginya gwita mwiri wao handu mauherere. Ni uria mawanakite. Eni. Na kuthukagia. Haukia dayuga mwiri ni hekaru. No tutana ba ukinya ha hekaru. Nienda tuwabeto nyiti ukiwa ukirugana. No hudho wa marigi pasta. Na dukanoge. Uragirai. Uragirai waganu. Muragire waganu. Rihia rigiori yothe riria mundu angika ritinyitaine na mwiri wake. Ritikore nyitaine na mwiri. No uria uhuraga umaraya. Ee. Ni ahitageria mwiri wake we mwene. Ahitageria mwiri wake muno. Kai. Wana mundu akiuma agathi haria au mete agathi haria agoka haga kinya haria ninge amuthi araraku na agagaraku na kwangania rucio ndamenya ni kiareka na maisha make Biblia roga kindu kiria mundu ucio ekaga ahetageria mwiri wake. Mwiri waku ni ugakinya point umenye ni wao hetirie tondu kwi maundu mwiri waku ugathie kuwekithia ukaga gwika kwi maundu ngienda gwika na ni sex wekire to ni umaraya wahuriru niguo Biblia irauga ni uhitageria mwiri waku muno ni ihoya riakwa kuri ngai ni tondu hena maundu meri mea twina andu matari ahiku na kiundu giki kana stubborn spirit ino yukaga through sex ni manyitite matari ahiku na twina groove wenge hiku kana ihikanitie no ni yanyitukirio before ingirite marriage ni tondu Biblia irauga atiri pastor kwanja thiini wa ibuku ya Hebrews chapter number 13 verse number 4 ati uririo cio wake yake hikori kuringana na ngai augete ufatie kuigwagwo wi mutheru ti guthambia macuka ungithoma scripture yugaga atiriri tondu ngai ni agatwira cira aria othe mahuraga umaraya na aria maumaga nja wa ihiko ciao niguo ndathoma koguo stubborn spirit yekirwo haria through sex ya kana mundu uria wikoraga egoku ekuria ri ni tuguthoma moni atiriri maroho ma andu acio monanaga nao ri ni matonyaga theini wa mundu o toria tungionana na mundu nginya turehe mwana kindu kiraria tukirehe goku thi na tutingeiganirira moko na tutingehoyanira ati mwana ucio oke ni through sex tungehetithania mathani haigana uguo woneka mwana kaoka kana kairetu
So mwana giga go ka physically okaga spiritually deepa salalala soro tai siuma ka ko pasta todo kiundu giki gituikaga serious nige producer muoyo either ne muoyo to kuona ugitembea kana ne muoyo gutigara guko iguru na twina ndu ingi muno koro no twari uhoro wa soro tai si horeta gukuriera ini mwage tuweka ne muona na ari mutuikaga kindu kimwe na mucheaga kirathimo kana kirumi ona kwe mundu wanajira ni pasta ni maisha makwa mathukire ri atwari na ngania nego kuma twi na ngania maisha makwa matire mari cover mundu cio gikoro kuone kuri rumi pasta agikoro kuone gukuwa gotene agikoro kuone kuri thina wacia na gucero itari nginyaniru ucoke ni we ohania nake most likely ni ugakora maisha ine maku ngithaka maundu maria magigwikikira ni ugakoro ugiciara mahatha ona yokoko nyugutiko mahatha tondu gwitha kame watukanirie na thakame yo ni yaragia thaini waku sex involves a blood na nikyo ndireria uhoro wa sex kana a stubborn spirit ile yokaga through sex nego Jesus help us tonight hey. Sex pastor ni twekaga covenant eo ni covenant ile tari thero thini wathi thini wathi gutwekaga indo iria sina magiriro ni ithatu ngai mutumia na igoti watho wa uguo watonyoka ina mirira na ngai ni ina magiriro na maita maingi undu ucio ugekaka andu ni maina magirira ukona mundu ni ahoya ngai e hau undu ucio nduri thero ni ukona ma covenant maingi muno even ginya undu ucio tanekeka ngomania mekaga sure ni woha maisha maku ndigagutiga niego tiri undu kungiuka ndingeikara utari ho na riu mutikoragwo nake wikaragwo atari ho wikundu kungina ndarekoragwo hau kogwo mundu ucio ni wariethaga na njira ya kirohoi guka gugutwikira stubborn tondu we ni mwatiganire eka yore we na wewe mwana uri ungi wiciragia twa mutionanaga mutikoragwo hamwe na gutiri undu uri weka wa gwitigithorana na stubborn spirit ire yokaga kuhitukira undu ucio wanekika mwathani aro muigwira tha oh my god mwathani aro tuigwira tha oh Jesu pasta da kura atiriri ona tungikara guku tuikare miaka 10 na 30 kiundu kiu kiage tutikero ne mundu tuhikaniti ona matwini ne moi kiria moi ni tuikara nyumba emwe no undu cio niguo urehaga covenant ya kindu gitagwo marriage ona mugithimu ikithani ukanithaini haria mbere na namuno hiki urike ohiki ti ucio iyo itagwo event iyo ni service ikagwo mbere ya andu service yake hiko ni thutha ucio ohiki ukoragwo na ku ucio niguo kare covenant icio mukugaga na maita maingi mundu oka maisha ini maku akuhe rothario akuhe mikufu agwikira bete akwira ciugo akwira akunengere mbica yake wa munengere yaku wa theca kiara waruta thakame nake aruta mwacenjania maundu mau mothe macokaga rum gatoroka uhoro gatoroka uhoro ni uhoro ucio muthenya uri undu ucio ugekeka kuri andu nginya kuma hau ndakubuataga ringi tondu ni arikia kuhingia uria ngirendia kuhingia mirimu imwe itahonagwo ri na mirimu iria miritu iragia thi muno ri itransfire go kuhitukira undu ucio ne thiaga straight forward thakame-ini ndinyitaga mutwe inyitaga thakame agikuru pasta no muonane na mundu urware thakame urwarie thakame yaku ati ni arwara yothe ri niki kingituma uhuthiririe undu ucio ati kiroho ini ndugaguthumbura niki kingituma wiciria kaundu kau ni kanini muno gagwikwo ni mundu kwanja he mandi ko ngwenda atwikirirwo ni kimu ni kindi methe haha please ni atwikire proverb 7 tuvame kuma verse number 6 nyambe ndimuonie ru uria ndiramwira ni stubborn spirit na ne njuru muno tondu itekekete mundu no akume thutha kuma kayore abateni na we nginya kuri ugakinya maguru ituma mwan a6 proverb chapter number 7 from verse number 6 ona no ekire nginya verse 23 ituma mundu atindi agikuma thutha oguo ituma mundu atindi agikwandikira ma message utuko ituma mundu nginya takomaga ati arenda mworarie nginya thanga cigana uthia wiraini na matorotoro gu tondu he kindu kirethwo na muthenya uria covenant iyo igekeka mundu ucio igwa ni aruta we mwene arehe thiini waku we ni woka thiini wake ni ukuona muranagwo kimwiri ni uria kanitha meraga andu tutikoretwo hamwe kimwiri no kirohoini ri tukoretwo hamwe ni muwi ni tuonanaga kiroho rekata pasita
Stubborn spirit yere okaga through sex. Ndire itheru. Neno no nginya tumihoti otuko omuthi. Tondu ru tigaru tigaru ndeto cia ndo ya ngima twi nao. Ciana iria turarera. Icio ithi ni mami aheniria kihenia kihenia nginya ngireki aiti. O anjira ati ni akungurira mwana. Agicoka ngona ni mani agura. Nginya ngamuria ni wa pesa gapi. Leo umuthi o Kristiani ucio uraciarire ha. No nginya wikarage nake uthi ukamwira maundu ria makoragwo. Tondu ndugeciri ni kuri na miaka 5 6 mugwanja. Athi koisi atoi ni moi. Kwina exposure nene muno ya maundu mau. Mundu uria wekikaga wihithirwo muno muno makeria. Because ni taguo undu uria uracaini certificate cia ndu kana ni medanite kana matiendanite. Niguo uracaini kana ni ukuheo wira kana ndu ukuheo wira. Niguo ndu uracaini kana contract yo ni ukuona kana ndu ukuona. Ni ugutuika mweshimwa kana ndu ugutuika. Kau niko karata dikare kara hitukia du. Stubborn spirit. Ireyo kaga through sex. Kwena arume turafatara tumerereu maume jaito. Tuena tumia turafatara meru maume. Mne mato nyireru tumaikate. Mne makoro mevri stubborn. Kura mudhuri kareti ugure mwenyoba. Uka mwuri kari kiki urunawe. Niki. Drakwa reria. He, mena musemanio na wewe ni uraigirira wikaritio uguo kimuria niki mukihitani hauri ukaigua ri mweni alipoka kwira thiko ici ona ndurekaga mundu eke maundu make ndurekaga mundu angeki atia agakunegenia I mwanake mwanake na ni hindi aenda gukuhikia murahitani hakuwe murwe ona angekinya ni mararwa na ni kuikania murenda kuhikania tondu wewe wingagira me musemanio ukamwira ni njethaga kire gitumaga wari uguo waragia ngaga we ni we wagaga mundu ucio ni kuri andu ingi muno me thini wake na gutiri mundu wa merie maume na gutiri undu wa ne kwa andu acio mutigithuranwo nao kindu kia na nyitithanio andu wa ngai ni gutigithurano gitigithuranago no tondu wecige kindu kiu ni giathire athire mwiri roho gitiguo nikio thina waku wothe ni spiritual ti physical tondu kimwire wiwirainne ni urihagwo no twaroro uri wikaga ri heki undu gikuhuraga gi spiritual hena gi stubborn spirit utamenyane gi aki ndu uri uhuthagira bia ciaku ndu ya kurikagirira a watu wote bari okuja katika maisha yenu ni jwire mwana otu mone kwari mwana omuthi no ni handu gamite ni ndiramera makinya ngeja katika jina la Yesu Kristo ni jwe kwe mahithia mekekire mbere na tutigwitikiria ngoma ringi atuike stubborn kuri andu a ngai ati tondu wa miaka ngai na ha thutha leo turenda kuriganwa ni maundu maria mekekire turugamie maundu maria twinamo na maundu maria maroka maisha maituru matika dictator ni maroho mana gukuthutha amen matire itheru twagikirwa hau pastor dothomi thimo mugwanja ithathatu ambitha thatu ni hega hingwe mwe ni gucuthiriria ndacuthagiriria na dirisa ya nyumba yakwa mundu ucio sawari na gwake acuthagiriria dirisa ini ya nyumba yake ngikiona andu ethi aingi matari na umenyo auga dirisa ini ya gwake ni mundu ina family ari na nyumba yake kogu he kindu ara detect kuria nja akionau ngikiona andu ethi aingi matari na umenyo ni no generation ni ya 45-50 gucoka na thi akiona ndu ingi ethe matari na umenyo ngigikura na mwanake umwe wao no gatagatine ka o identify mwanake umwe wari muki ngitaru o kuigana niguthie athiaga na farafara akigitarite oguo niguthie athiaga na farafara mundu ucio ari destiny ne yake pastor athiaga oguo na farafara akagithie arorete nyumba ya mundu waja umwe mumaraya mutumunya kwa mundu acuthagiririo guo no mutumio cio nio ikaine ni mundu uyu neiba ari mumaraya mathaa ma hwaini gukiambiriria kugia nduma one mwanake ucio agitugwo agitungwo ni mutumia wehubite ki umaraya agitungwo ni mutumia weho wehubite ki umaraya na niaba Ni afagite mufango. Mutumio cio ni afagite mufango. Are mutumia mumiriru utaigua thoni. Mutumio cio ari thoni pastor. Nada dimoniko ina githungu gikuyu kiritu. Ni turakwa pastor. Nadakidagiria gwake muci. Mutumio yo pastor no ndwe muhiku. Mothuru wake riwe ugani ahikanirie. Ena mutumia wena stubborn spirit. Niki kingitumo ohike. No ni urona mwanake fara ukigitarite taharia akauma gwake akaruta ngwirie nacio agekira nguo cia umara ya kuringana uria bible yauga agacoka akauma we mweni akariria mwanake ucio
Nedreta to the hado had to go kinya. O more than oginya to hot a stubborn spirit. Eriokaga through sex in the mighty name of Jesus. Ne joya do igene karere. Ne joya ne ketura hujo horowakio. No to tanarekia pasta. Woku mamwaki. Kwena domeku horo. Kwena domeku ya nawira muero. Kwena domeku abiria maisha magio mothi. To do kiria kimo hete. Nege kumarekerea. Muthenya urioka menya mari. Nega gukuro koboini. Na ne otora hujo rio. Nego eno ni message ditu mono no ni huthugu ngai ani agutuyoti mahida mamwe e farafara ine mahida mamwe fara maria mangi ndonyo ine mangi ndonyo ine maria mangi handu kona ine nikwa nduthime sikaro icio ciothe uthi uthimete ugu mutumia mutumia ucio niku arengaga mono donete ke ni madam ureko ugu ni ugukimaka Litare mwe e farafara ini. Akarwa ni yoma diya go. Ni amarane kama ki umagara. Akama taimira hari. Mamere kere destiny ini siyaori. Akama nyitira hau. Rere gere. Aga di edonyo. Donyo ine. Edonyo ine. Gokumura utira weira. Rahoyo dole iveru. Aga di edonyo ini aka identify. Wona adomara ena abia make wakuma yuru. Matigo idhagyo ne nyopa. Ate nyopa rago ide kumana kou. Ago idhagyo ne modada omwe. Waigwa mundhuri yage kuradare na marori. Nemo tumio yo ato ganile nake. Neguo. Eta go stubborn spirit. Ere yo kaka through sex. Waigwa modu wa kiuga niye tiga nengania. Maisha makwa matigere haha. Nekure modu oge kohikia. Go kohikia nego kama nawe. Modu shio kuma hau maisha makumode. Matikari kava. Nekulia tumia this pastor Dramu ureta huwai Meku wadhuri ya rea maikaraga nao Todoashi ya na Product ya sex Niyo ya muigeta kuhu Onatio nyene Kiri ya moni rea mare kia kuona na Nekio keto maga kiriri ya musiusio Sex noe noe kodiktete rea maisha maku Jehovah Gai Ekora kwa very stubborn Nekio tagi otahudhikura mamua nyue morito Wesukuru kana otahikete Todo uso isho tike hivi Osho tiyo doro ate oro ino kakora ure rone ebura Niyo do ukura guwa otari idharu Niyo do faka guwa ihide ine na mono Na nikio tari odo wa modu wa okura ate aliaguka tu hivyo Do hinya Niyo do faka guwa Na nikio hota ako destroy destiny Nikio hota ohota ako nyita modu Agadhi yaga no dagadhi inabere Todo niya nyitere iluo Neke doga yegi na kerumi hau Nwa hata kuwa mahu wagi. Haya, Rimwe fara, ria regi e donyo, na regi e oheti ya dokona ini. Oheirie ori ya giona. Oheirie ori ya giona. Nia unio hama kaya dadho mapikiria. Ati akarogo oheirie ori ya, timudrume, ona tuwa mutumia ori ya giona. Nyo lewa dhwa mamade kumana mahu waga ati, mudrume ya giro wa mudu waja, ugo na jire yako mweririria, ni yako manake. Nyo lewa dhwa mahu? Nye hiya. Hagia na kewega piyo Na nikio ni nijira gado Meho ere piyo Todo Ado wage Nio doa saitani goka Na naria meha Mana ka masturbation Matika getu ire Nono wakwiri atiriri Maita maria ane hitada kame karigi Uguwa kwe hita ginya na baibu wake Akame ya iguru wake raga Ida uga kumo mothe gai Nigaso wakero dosi oregi Noto do dosi odoko ragowe idheru Nigeza masturbation ni ekeke No ginya avi ya gire mwanake muna hado Amule heke rohoine Oki ya tuwe nwe mara kwa manake Nigeza masturbation yake tuweke 100% Todo odosyo nigeza uhige physical No ginya abia utu spiritual I imagine Ale hea kirisha keithi muno